hede igogona ria kuririkana muturire kana utoro wa President Daniel Arap Moi mwiro wake ukiumagaria hau ne biraro na atogore matiganete ni makoro makiaria makiruta ndumiriri cio makiugore magiririkana muthe Moi kuma mafururi matiganete matogorete ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta akoro akiririkana uria Moi arahurire ruhonge rwa githomo uhandi wa miti ahoro wige kwarahoro na atumia na kuhema wira kuri beujiri na towo wiki President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorwo agitariria ati muthenya uria wakinyire wake ucagura nukorwo ugithie na mbere na wathani wa bururi akorwo akiuma gitini mwaka wa 2022 ni acagurire mwanake wari munini mwanake ontoikaine undu uria President Uhuru Muigai wa Kenyatta uria warikia kwaria toguo muthoni wa mukiria arakwira auga ati amucagurire ona atoikaine undu wa kuga ati niendete gukuria andu anini na uhoro wa uthii wa na mbere wa andu anini na nikio nginya arehete githomo kuri o andu anini oigeria-ini tu ria gutigirira ati Kenya ni ahura ikinya ringi mbere ya gutigirira ati mukenya haria hothe aruma ena githomo kiria angigwatira na noho auga ati niho arehire uhoro wa iria undu uria watumire a Kenya ingi muno kuma icigo ngurani guthie mathukuru nigetha na kuringiriria ciana nyingi muno cigikorwo cigithie mathukuru undu uria arauga ni wa bata muno na niguo nginya thirikari ya Jubilee irageria gutwarithia na mbere uhoro wa githomo gia kuri cukuru cia muthingi we cukuru cia secondary undu uria arauga niguo ageretie gutwarithia na mbere muthoni niguo mundu gwitomwitiriri na uhoro wigie thayo Moi gwitukate muthe Moi ari mwendi thayo muno President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga gutire mundu wa kumitia thayo wa bururi uyu ta President Moi akihoya a Kenya mathie na mbere na kwenda thayo mathie na mbere na kuririkana Moi ta mundu mwendi thayo na mundu na President kana mutongoria mwendi urumwe oho mwitiriri atongoria matiganite na President matiganite kuma mabururi mage ni makoro makiruta ndumiriri ciao Yoweri Museveni wa kuria bururi wa Uganda gate ni araririkana hende Moi ahingite muhaka wa Kenya na Uganda kuhingukire na gicajama na agikinya handu akiona ti wega na agikiariria Museveni na uhoro cio githira akiuga ati Moi ndendaga ngucanio ni ndete thayo muno na urumwe na undu uyu wa thayo ni uthiete ukiariririo ni atongoria ngurani ona President Uhuru Muigai wa Kenyatta no atariria uga ati agikorwo he undu muthe Daniel Toroitich Arap Moi endete muthoni ni uhoro wa thayo undu uria atariria ati nikio ageragia kurehe andu aingi thiini wa thirikari yake akigeria kurehe a Kenya hamwe akigeria kurehe a Kenya undu uria utangucugurira ngui undu uria rauga ati nginya gwakinya hindi ya gukorwo na ciama nyingi ni etikirire tondu a Kenya mendaga tha arauga ni etikirire a Kenya ende uria mendaga gukorwo na nyingi undu uria wahanikire mwaka wa 1991 niguo o mutongoria wa bururi akiririkana President Moi na njira yake General Salva Kiir wa bururi wa South Sudan akiuga ni aririkanaga hindi mwe kuria Lang'ata primary mwaka wa 1990 mwaka wa 1990 ciana ciari na gathina ciana igitwarwo ni mai na President agithie kuo gucakania na ciana icio akiuga President ni endete ciana muno ni endete otana ni endete ndendaga maundu makihitana endaga maundu magithie wega hindi ciothe tukiario uhoro wa thayo ogukwira tu President ucio wa Southern Sudan ni ataria auga ati tiga ni President uria watongoretie atongoria angi akuma gitaro giki kia Africa ya irathiro ati niwe wahotire kurehe Sudan ya Southern Sudan ira turauga ni ya muhuro magiatukana kuma gwi Sudan nginya Southern Sudan na President Daniel Toroitich Arap Moi ni ateithiriirie na njira nene muno na auga ati ciugo ciake cia kanwa augire na akirinde kiria kiari mucamanio-ini ucio wa kugeria kurehe thayo thiini wa mabũrũri ma meri akiuga let Southern Sudan go ciugo rauga ndangeriganirwo muno President uyu wa kuma Southern Sudan atongoria makimuririkana tari umwe wa President aria mambiririe IGAD na aria manyititite minene muno hari komesa na kuona ati Africa ya muhuro ni anyitana ni agia na urumwe niguo kugacirithia biashara na maundu matiganite makiuga ati undu uria mangeka kwa ihinda riri ni guthie na mbere na urumwe guthie na mbere na kurutithania wira guthie na mbere na gukurania ona thiini wa economy tiganite cia mabũrũri kwina mapresident mage makoro makiaria ta President eri akuma bururi wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin Mkapa aya ni mapresident aria marutithanirie wira hakuhe muno na President ucio wa tene Jakaya Kikwete akiuga oi Moi riria ari minister hindi yake nake Mkapa akiuga ati ni ateithirio muno na njira nene akiuga niwe wa muteithirie kiuteti miaka yake 10 ya utongoria
Mkapa akiuga ati miaka mugwanja ya utongoria wake ateithĩrĩirio ni Daniel Toroitich Arap Moi kumuteithia gutongoria na akamwita na uria tuga na githungu ni mentor wake. Ũũ nĩ kuga ni mwarimu wake wa hakuhi na niwe wamũbundithirie uria uteti uhuragwo na uthiaga na mbere. Niguo mundu gwitwo mwitiriri ndaririkana Museveni akiuga ati we akiuria we ukaririkana onake akiuga tukaririkana muthemo ino tana muno akiari horo wa iria akiuga ati andu engi makaririkana na maundu moru na waganu na maundu matari mega no muthemo itukamuririkana na otana na kwenda urumwe na kwenda thayo na nĩ tondũ nĩ wandirikania ũhoro wa Museveni nĩ aheana karũgano kana na njĩra ya thiomi akiuga atĩ mabũrũri ma Afrika mendaga ndagĩtarĩ na o president ũrĩa ũgũka aroraga mũrimũ wa andũ ake na president nĩ ũhotaga kũhonia mũrimũ ũcio akĩrania kũheana ngerekano ĩyo ya kuga atĩ onake aikarĩire gĩtĩ tondũ nĩwe ndagĩtarĩ wa bũrũri wa Uganda. Ũguo ũndũ ũrĩa akorwo akitarĩria akiuga atĩ ona bũrũri wa Uganda na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyitanĩte ũguo manyitanĩte tondũ president Moi nĩ ageririe mũno kũrehe ngwatanĩro ya gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Nĩguo president wa Ethiopia ũmwe wa president atumia gĩtarũ kĩa Afrika akĩmũgathĩrĩria akiuga atĩ tũrũmĩrĩra makinya make na we ũmenye ũkaririkanwo nake. Mũtĩrĩro wa Garide ona tũgũthiĩ kũrĩa studio. Eke mwire muthoni turerwo ati tutigucoka studio tugucokeria mwiroreri witu athie na mbere na ifindi iria tukuhaririirie muthenya wa umuthi wa gucokeria ngatho cia mwanya ni gukorwo nyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mathaa ma thinacara cia rũcinĩ ukanyitanĩra hamwe na ithuĩ nginya mathaa maya mathaa kenda ũguo nicio cirorete twagucokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra ona gucagũra ceceni ya Inoro TV ndiũkũbera atĩa tũkiuka kũrĩkĩrĩria muthoni nguga atĩrĩrĩ mohoro ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa ithatũ nĩtũkorwo kũharĩria riboti na njĩra ya igwete cia marĩa matira makihanĩka muthenya wa umuthi na ndukarigane muthenya wa rucio twi imwe kwa imwe kuria Kabarak tukihurukia Mzee Moi. Koguo thabarĩ ngũririkanie barabara ya kuma Naikuru guthie Nairobi kana Nairobi guthie Naikuru ya gukorwo nĩ gakorwo ihingĩtwo muthenya wa rucio kana na yahota gukorwo nĩ gakorwo na mutindĩkano wa ngari ukiririkana maabitha borithi nĩ maratwĩrĩte atĩ kuma umuthi na rucio nĩ gugakorwo na mũgiginyano munene koguo yahota kwa kuhingwo koguo mundu rathie miena ĩyo akimenyerere na amenye bara ĩyo yahota kuhingwo. Tuonane ithaa rĩngĩ tuonane hwainĩ tũkurehera mohoro marĩa tũgũkorwo tũkuharĩrĩirie themwe na thaa ithatũ cio.